Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia kĩthaka gĩcigo-inĩ gĩkĩ rugĩte kwambĩrĩria mweri-inĩ wa Gathatu mwaka-inĩ ũyũ andũ matanyihĩire 5 nĩ moragĩtwo nĩ njogu na angĩ magatigwo magĩtara hathara nene thutha wao kũtharĩkĩrwo nĩcio. The human losses has been caused by elephants, about 5 of them in the last 3 months, and then there are a range of losses, that is destruction to the crops around and also predation. Aria maikaraga bakube na mutito maugite bindi ya kimera ni mathiaga hathara amu njogu na nyamũ ingĩ cia kĩthaka itharĩkagĩra mĩgũnda na kũrĩa irio ciothe. Naamini ya kwamba kwa siku sijazo italeta matokeo mazuri na itabadilisha kidogo ile matarajio ya jamii kwa njia ya kupanga vile tutaishi katika sub-county hii. Kũratwĩka wĩingĩ wa andũ matũũra-inĩ maya ũtũmĩte gũkorwo na ũkunderu wa mĩgũnda na koguo makegwatĩra gĩcigo kĩa rũnyanjara rũu makanjia kũrĩma nacio nyamũ ikamatharĩkĩra kuonania marakara macio nĩ ũndũ wa rũnyanjara kũingĩrwo nĩ mĩbang'o ya andũ. Government currently is in the process of piloting an insurance scheme in terms of enhancing the issues of compensation, because compensation currently, it is true the compensation process has been delaying, and this has been causing a little jitters amongst the communities that are coexisting with wildlife. Members of the public, especially community in this neighborhood, to not take the law to their hands. Where there is an issue which has come out, they use the government machineries. Atongoria ya rĩu marenda aikari a matũũra maya kwetha kĩbonia kĩa ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na nyamũ cia kĩthaka nĩguo maikaranie na thayũ gũkũ makĩũrio matikoe watho moko-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.